Twambĩrĩrie na Wednesday nĩ gakonaga nĩ twacokereria tũkũigĩra ĩmwe kwa ĩmwe ikereka-inĩ rĩa mũico rĩa tabarĩra ya Igagũrĩro, na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa mũthuri kĩhiko-inĩ, na mũthenya wa Wednesday nĩ gũkoragwo na pull out ngathĩti ya The Daily Nation tũkũmĩhutia na mũtarani Woma, na karibu sana. Asante. Karibu geithia mũrori witũ tũgwetereire mũno kĩmũririkanie marĩtwa maku tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Thengiũ mũno. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo kwa mũthingi. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩkĩrĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani, na ndĩ mũhunjia, ndĩ mũtarani, ndĩ mũthuri, ndĩ baba, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ, na we ũratwĩrorera ĩra mũndũ ũngĩerorere nĩgetha twanĩrie maũndũ ma mũciĩ. Nĩ nyendete kwaria maũndũ ma mĩciĩ mũno, especially maihiko na ũrĩa andũ mangĩhota gũikarania wega. Ndakena nĩ gũka gũkũ na ndacokeria Ngai witũ ngatho mũno. Ona ithuĩ nĩ twakena mũno, na reke tũkwĩre nĩ wĩra mwega mũno ũrutaga gũkĩrũnga mĩciĩ. Ĩni. Thank you so much. Nĩ rũngĩkena rĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nginya rũngĩkena nĩ kũrũngĩka. Rĩu rĩmwe nĩ gwathũkire ũkora andũ arĩa mararia ũhoro wa kũrũnga no marakũra. Magaka magĩakũraga. Rĩu rĩkorwo rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa kwenda gũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, na no Ngai nĩ atũhete responsibility tũrĩa tungatĩri, tũrĩa atarani gũteithia andũ aitũ, tondũ tũraikara mahinda maritũ mũno na mahinda andũ mataretĩkia thĩinĩ wa family nĩmo, especially na njua gwĩtigĩra, especially ladies nĩ ngwĩciria nĩ mũkoretwo mũkĩhinyĩrĩrio mũno nĩ maũndũ maya mũno, na mũgakwiti na mũkarega. Ndathiĩ na gũkũ ũguo ground wadada mũndũ anjĩra we agĩa mbeca rĩ, ũcio nĩ mũthuri mũiganu. Nĩguo nĩma wari ũrĩa kũrĩ ground-inĩ, ground ĩrĩa kũhana. Rĩu nĩ tũrakĩbatara tũkorwo tũkĩaranĩria na tumenye thĩna umĩte ha, na tumenye nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha mĩciĩ itũ ĩhote kũrũgama. Nĩma nĩ twakena mũno Pastor Ndegwa, o rĩngĩ karibu sana. Nĩ tũkũrora nĩkĩo tũrarĩrĩria role ya mũthuri, ĩkanya ka mũthuri kĩhiko-inĩ, na ũrĩa mũrũgamo wake ona majukumu make kuo, na bata wa mũthuri ũcio nĩ ũrĩkũ. Ndĩgagĩkorwo no ciringi na atĩ mangĩ ndahingagia, na agĩkorwo nĩ ahingagia mau mangĩ na maciringi ndahingagia. Nĩ tũkũmarora tondũ wĩ haha ũtũteithĩrĩrie, na ndĩrakena tondũ tũkũmĩrũngana mĩthingi-inĩ ya Ũngai. Na ngathĩti ya The Daily Nation otoguo ndauga mũthenya wa Wednesday yagĩrĩirwo gũthiĩ parenting, na nĩyo area yaku, no nĩ tũgũtia rũgano oro hanini tu nduma haha. Rauga atĩrĩrĩ, my long and agonizing search for a child. Nĩ ũhoro wĩgiĩ gwetha mwana kĩhiko-inĩ, tũhutie oro hanini tondũ nĩ ũndũ kĩrĩho. Mwandĩki wa ngathĩti onake nĩ aroraga gĩtũmi, angĩgakinya kwandĩka onake nĩ ũtuĩria onete akona nĩ kũrĩ na mathĩna maya, hakinya nĩ gwetha mwana thĩinĩ wa kĩhiko. Na mũtumia haha nĩ akĩhanĩte rũgano rwake, arauga someone asked her husband to consider getting a second wife for the sake of procreation, while another suggested asking one of his siblings to bear him a child they could then adopt to keep the family lineage. Iyo nĩyo society ihana ũguo, na kũrĩ mekaga makahũrwo, kũrĩ amwe mateka. Rĩu ndiũĩ nĩ hahega we, iyo nĩ area yako. Okay, niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ako harĩ ũhoro sensitive thĩinĩ wa andũ gũikarania nĩ ũhoro wa ciana, tondũ ũrĩa ithuĩ tũreretwo African na Agĩkũyũ tugaga atĩ cama wa kĩhiko nĩ ciana, tugaga cama wa kĩhiko nĩ ciana. Koguo niĩ nĩ njĩraga andũ mũndũ atagĩte mwana ndingĩhota gũkwĩra nĩ njikarĩte iratũ-inĩ ciaku, tondũ
by the grace of God ni ndahikania ni ndiaikarire ihinda inene ngirathimo na mwana niguo na ona pressure ndikoragwo iri muno between inyuĩ muikanitie pressure yumaga kuri the rest of the family members nikio tugathiini wa kihiko the first thing you do in your marriage undu wa mbere thiini wa kihiko giaku ona go protect mundu wa godo mu protectaga kuma tugaga not from the very far outside forces forces iria cigukuhiririe muno actually ungigia mundu rume ruru ya mundu rume iria nene muno nego protect mundu wake kuma he family yao tondu nginya mamu wanyu nginya baba wanyu ni atuikaga anene meina na thawe like ni arauga ni ndenda guciarwo na inyuĩ ona inyuĩ mwerora ri ona mwathi maroro muno ne kariki gutire mundu wina thina aikoni mwiguithania muthi murorwo koguo ekoragwo iri a very big challenge tondu African twitikitie nigetha mama majitikie ndagire mutumia nigetha jitikie ndina muthuri nituge na mwana riu tigo guo nigetha jitikie my son ni ahikanirie nigetha jitikie my daughter ni ahikanirie nituone ki tucucu nituone tucucu koguo na pressure ri ti amahikania these days ona kuri andu maranyitana makerana atiri makerana ona tikwamba kugia mwana we are going to enjoy life for 2 years niguo ona nima koguo ri the first thing mundu ikorwo we hau mwiko mwina challenge yo the first thing ni inyuĩ we protect mundu waku the first thing na ndukambe kutigana na outside forces aya maguthiurukiirie your brothers your sisters your parents na nikio mariko ugatiri mundu ni agatiga nyina na uri ungi atigeithe gutiga ti kuga ati muhitania ati rugo wire mababa wanyu na mwanyu mutikana twaririe kuma muthini twaumanwo gutiga ni kuga atiriri opinion ya mamu wanyu na ya baba wanyu thiini wa marriage yaku ri it doesn't matter anymore tondu ena marriage yake umutumia to yuri no nginya urireherwo ideas nyingi na ngijugaga how ni andu eri muikaranie you agree on what to do mwakoro ni mugwitikia ngai mweterere ako mugwitikia ngai na mu adapt ore mukuiguithani nyu muri riri iguithaniai is a matter of how ati tugiuga ati hena answer mwe tungihana general tugi atiriri riu niguo mugwika no is you both agree inyo ni ikaria nyumbeo mwaigwa mukwenda kwanda na mwembe mweherie rira tizanyu biu tondu wona mwauga mweterere ngai it's a problem no murirwo riu ni muikarire muno mwauga mu adapt is another problem yaya akugia na andu a family ni undu wa gu protect family lineage ni uri agathoma kau arauga ati ari na option igiri ya mbere ri ni gwetha someone asked her husband to consider getting a second wife iyo ngiuga atia nikio ndauga atiriri we wakania ri we muthuri ri evaluate ata mundu waku you see urenda kumuva between her and ciana iria urenda kugia ri yes urahe value priority no number 2 no akwira ati ni mutumia wina thina niguo tondu you cannot conclude atumia nio monagwo tari o mena mathina not all the times no kono muthuri wina thina ona njira kuigua ga story kaheana gudiukana wakaiguire ukirwo o muthuri wina ciana ithatu thirikari iraheana mbeca o muthuri wina ciana cigana ithatu thirikari irabata tu ure ciana to nginya ikuri cia mutumia omwe you just need to bring those children muthuri wina twana twiri gwake akimenya bas ni ihinda ria kuga ni ndikange tondu mbia ici tinginjura akikoya akiuga nguthie kwi mutumia wakwa oria guguthie ndimwire ni ndagire kana handu agikinya mucii ekora mutumia wiki tugirirwo tu tungi turi nene titwake hindi weciritie ni agite ri kwai na mathina ndagire so agikinya ri akorire no kau enako arauga ndigake koguo ri gutiri guarantee we as a man ati niwe mwene mwana ucio koguo ri oro wakuga ati uhikie mundu ungiri you don't have an assurance ewe ikuringana uria mugikana mundu waku muiguithanie na how you value this woman. Okay. While others suggested asking one of his siblings to bear him a child. Uyu ndirona ni muthuri. Muthuri ri ero aheo mundu wakwa muiritu kana? Ni heo brother ya muthee. Ni muthee wakwa njere u kibrasirire ke haya to maintain lineage. Riu akone ni ndina thina ri. Yes. Toria gwekagwo matuko macio mate. Niguo. Riu ri nikio ndauga atiriri protect, this is the keyword
na ngwiciria horo uyu uri haria turaririria no rimwe maundu marekeka matiraingire magathie migaru tondu yo kuhana more incest ikihane waganu no nona niwe uri ni brother yakwa ri ni ukukuoya tutigwe ni incest tondu incest ni sex between siblings ni andu maciarĩirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe kana thĩinĩ wa family no rĩu nona ũyũ ndũrĩ wa family by blood we wa family by association ya mũndũ ũyũ no nona rĩu hau no hakũgĩa na kwaganĩra itĩo koguo ingiuga atĩrĩrĩ we as a man you see mũciĩ nĩgetha ũrũgame rĩ onako twĩragwo atĩ mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ rĩ no ngwĩciria kũgũra kĩwanja gĩa gwaka mũciĩ ũcio rĩ nĩ mũthuri nĩwe decidaga na angĩenda gũkĩendia o mũgĩakaga rĩ nĩagũkĩendia ũguo protection number 1 is with this man we nĩwe wagĩrĩire kũrũgama wĩra your father wĩra your sister wĩra your mother wĩra andũ anyu please niĩ nĩ ndendeire kuoya mũndũ ũyũ na we have our battles we have our problems like ito ndiru na thina witũ rĩrĩa tukabatara ũteithio wanyu rĩ ithu thire na namba cianyu tũkũmũhũrĩra tũkamũhũrĩra haya thengio mũno na nĩ wahutia roles cia mũthuri nĩ twaciona rĩu cikĩyumĩria o tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ The Daily Nation twarĩkia na ngathĩti Wednesday nĩ aragia ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ na rĩu mũndũ gwĩtwo Pastor Ndegwa Bull na gĩtĩo kĩnene rĩ tutwere through roles cia thuri ira ngathĩti nĩ njamanagia nacio every iraragia rugano rwa mutumia omwe ratwarite muthuri wake igoti-ini tondu aroraga majukumu ma kurera mwana riu kiria kirari interesting na rugano ruru ri tondu rurakenirie aria turari nao ni muthuri uyu gucoka igoti-ini kugeria ni aragarura matua ma igoti arendaga atia arendaga tonero eke majukumu make tukuga atiriri society-ini itu ri andu aria anga marareragwo miaka wengi ya tene ri titare mararerwo tha ici na umane atira ocini cia cenjirie ungirora in the Bible thĩinĩ wa Bible muthuri Adamu niwe waheirwo role ya mbere ya kũra mutumia wake amurore na tugaga atiri ni njui wanagia na andu angĩ marauga ũguo mũndũrũme akoragwo aigĩtwo nĩ Ngai number 1 kĩndũ kĩa mbere arĩ provider na naturally mũndũrũme aigĩtwo nĩ Ngai hau arĩ provider ni kwatiriri niwe uheanaga thini niwe providaga mahitaji ma mutumia wake na mahitaji provision ya mbere otoguo ndamba kuga itago protection go protect mutumia na ndakwira mutumia nda protectagwo tari watumia ingiona mundu ekuhikari you don't need to protect your wife ate kumania na ex wake ni moyo ule mudira na ma ex au muna au ni muwe ucio ti yokirieragwo muno asa ona ate na gitanda-ini mwakoma nigetha muici angioka we uthie ruguto no tuyo niyo protection asa ma ex ni muwe kudiru namo ni uwe kuyo ucio ndia batara gukwariria ona ni mure mukwirana ndia batara gukwoka ri tondu menye mundurume wothe riria ahikania especially a good man na gwiraga my sister ungigacemania na mundurume uthie kwao wendwo ni andu othe that is a red flag aya uthie wendwo ni andu othe uthie wendane na mundurume uguo uthie kwao soso we agwitikire sister ciake igwitikire brother ciake igwitikire ithe agwitikire nyina agwitikire neighbor igwitikire kwira ni weka wega ni kuika guko that's a red flag ni kuri mundu agire kugana resistance tondu hari uteithio mundurume uyu araheanaga majia kuona ni ukura na nikiona mundu akimenwo ni sister cia muthuri makajia kuga we mwitei ni urekira nguo nguhi ni urokira ngagwika atia anga brother itu tondu riri hari uteithio ara maheaga ringi na teithagia guthomithia he tundu arateithagia koguo riu mundurume uyu ri angiaga kumenya na role yake number 1 ya gugu protect ayakwira mamu wao mam ni gwendete muno ni ngutiite muno no mam riu ni ndagia mundu ungi turitua matua nake heka debate karari ko ni njuri urakonete kanu wagire guikarira gite kia mbere kia ngari mamu wanyu ekuo na mutumia waku hau na turauga hona rabulire giti kia ngari utigutia mbere twambe turania wina ngari tondu akore mahitanagia ati ingigia ngari tari ungigia ngari ri Pastor Bull ri no ngikarira hau ni mamu wanyu kana nie ukamera mamu no aikarire tari gitindaga ugakora andu ni mahitania na matina hitani nginya matire ngari no ni manjia kuhitania kinya kindu gitari ki but mwagire kuiguithania atiriri
ona mamu wanyu angiikarira hau mbere ri mamu wanyu tondu no uke mwina ni atiriri githie mamu no akaturetindaga nake asa ndureke ikarire tu kai ikarira kai ahika kai kirisa maha mbere he gicama muiguaga kiowa ndanda gya guikaria gite haha mbere he kiundu muiguaga gya guikarira hau mbere ti back left asa he kiundu kia hau mbere ndiwe niki kiu kirwanagirwo na nginya thiini wa thi ya kiroho ri ni kuga atiriri ucio waikarira hau nita nona muikaranitie haha mbere watoro back left nona tawaikio thutha koguo ri ruru ya mbere ya mundurume ya mbere muno neyo ne kwariria andu aigire and many young people don't know ni go protect mutumia waku and how do you protect your wife? Number one, ni kuga you will never discuss your issues with your family members. Tarua ana kengima na ndiko nyamundirete thini wa YouTube yako ya Ndegwa Bull. Yes. Gira wa dada arume ara magire kwimenyerera. Na arume metagwo mama's boy. Mundu ria ugaga nie ndiro ndoingika. Mamu atamenyete. Madakwira. Mamu atamenyete. Na if you want wenda kuhutia red line, talk about my mom. Ndio nawe no guthi wone atiriri. Tondu kuria aciari twitaga toxic mothers. Nima. Na sorry to say dikoragwo na uru rimwe ni misquotagwo, especially mundu ureretwo ni single mother kana akarerwo ni in a toxic family, mundu atesagwo ni ithe kana absentee father. By the way, kurerwo ni single mother is not a problem. No korwo thiini wa kundu kwina muthu na mutumia, but the father is absent. Na absence to nginya korwo ari kuraihu. You can be physically there but you are not emotionally there. Ndore involved. Ndore wakora ciana ndiwe kana we kwanyu ni mwareretwo guo. Nie my father hindi twakoretwo kihinda ta kiu. Aigira muracemania murango-ini. Mungigwa korora. Neke njikeu giothe kia. Mwathie toro. Yes. Koguo no mami wanyu hau ri muthekaga. Hari attachment ye. Ugestie ciana na mundu agutigire. Majie kuga atiriri, my best friend na nywe ni muthaka na inywe muno. How do you have a best friend who is 5 years my confidant? How do you make a 5-year-old boy you are confident? My love, my life, my everything, my the only man. Why tiga gutuhenia tiga gutuhenagio na inywe. The only man ucio ngiari u. That is your son. Let me tell you, nejwe ni turuka riki twari horo wa parenting. Your child is your child number 1, your friend number 2. Your child should not be your friend number 1. Mwana waku agire uko relationship of mother and son. Okay. Then a friend. No thikushire aratwika a friend. Mwana urajia nginya kumutraumatize ne toirio muheaga. Nginya cia baba wao na cia rume. Na nginya nake no mundurume, no no mwira atiri, we wanaume, ukarigwa atiriri, uragimera wanaume no nake ni mundurume. Yes. So a man, number 1, protect this lady. Twabuga protect number 1 from your family members. Ex-boyfriend, wakas, makaga ni moi kwiruirira na kwirumanira. Macho ko wira-ini ni mui kundiru na andu a wira-ini perpendicularly. Ucio ndiraga nake ukamwira we titondu njoya na kamera hau ukanyunira ritho we ni ndandiru na wewe. Acio ni mui ikanga tari thiko ici wa dada gucokothwo ni ikanga uigwa mwira ni no gucikacika na hiro akamundu kana kacikacikana no gucikacike ni ndinio we usicheze na mimi. Macio ni mui riu mundu a protectaga mutumia wake from family members. No in-laws to tioe. In-laws, and you cannot do it. Tondu ri wahika gwakwa ri, how can you deal with them? Na wagora nake uyu niwe nginya wanguire mieri 9 akinyongithia akindera ona si atumia cio meraga uigwa wakwira atiri nie uke gwakwa muthenya ungi uyu ndimwongithitie miaka igana miaka 2 nawe mwitu kamera nie tiga miaka 2 mami ni ona hwai hwai riu mukanjia ki bara. So number 1, you protect that lady na kumuheithia gitio. Andu eri meguikara nyumba imwe ri, they will always crash. Tari ukoraga you crash with your sisters, wa grow up you crash with your parents. Koguo mugikania na mundu utari wanyu wapi wamenye mundu muranyitana nake. Na andu amanyitaga aya kamera ndiwe kana ni maranyita ndeto icio. Mundu mwanyitana nake ri ena magego 32. He system ya muturire. Let me tell you, na kihiko ti muthako. Guikania na mundu utari wanyu. Ringi wewe wake taru nie ndi wa Nyeri na mutumia akone wa Kiambu. You see,
I correctly conscious mundu twacemania nake nginya system yake ya kurerwo ithuĩ ni Nairobi twaiguaga no we arereirwo kuma Kiambu guthii town ndi kuragire goro kuratuire gwithate na muthenya gucoka ni 20 bob ni mbao gwitu ni thabari ya gubanga kuma Nairobi mundu agithii Nairobi kengwire tweka nginya farewell ni agathii Nairobi so then munyitane na mundu ucio ni ndireirwo boco-ini kurima kuhura ciho kou semania na maundu no arereirwo hakuhi na town. You see, living with this person no na nikio marikauga ati andu maikanie na ugi. Living with this person you need a lot of knowledge. Wakora mwako mwake riu urenda gucenjia uture murango hane ta ha mundu oke arenda guturikia murango hana hena ihiga na tiria riu ni nyumba yakirwo tene. You have a lot of work. True. Na nikio njiraga andu kihiko tu tithako na kihiko gitutulagio ni wendo kwitana babe be mundu areta ucio ngi babe ucio kamera maga babe you know ni no tuikarani na sugar plum na lollipop kagwire mundu aingira nyumba ni omenya lollipop icio ituma we ugita mundu we ndumenyaga ndakwira we na tiga ndothirite hindi mureta na we ni riri ni kugeria murageria kuingirana no mutiramenya ni hindi murageria kunyitana so that you can walk in the same journey no na riu ndio mukenje gwitana weri na uri uretaga babe ni ureta we no na we nginya wiwa mundu akwira ati riu ucio ri ukariwo kamuria ucio no katari ritwa wakitie kumwita ucio riu ri no menye riu njoke haria nyuma ngugaga mundu wothe kwanza arume mundu rume wothe utahote kuheo kindu gitagwo father figure akona father figure akona mundu rume uri areraga na you don't have to have your real father as a father figure. You can have your pastor, you can have your uncle, you can have even a family friend as a father figure ari urarora uria maikaranagia tariu ni hakwa ni ndiarerirwo ngionaga uria muthuri na mutumia maikanagia to my mama akwire ndi munini muno. That was back in 1990 ndio mukuragu akwire ndio munini so ni ndio nire my father akitongoria mutumia Dionire mutumia uroka kwaria na my father ndio mundu rume ni areragwo ateng'ureiria nderagwo ni athuri arako gwitu mundu rume arugamaga mundu rume mugikuyu yagiire guiteka arorete uri roreire ndakwira atiriri nie ndikwenda kwihita no manie gwakwa iria ritingiteka ndi pesa ciakwa icio ni mbia ciakwa iyo ni gasi yakwa no yakicagi mauga goguo niki tondu mutumia ucio ni wotigirwo ng'ombe no niguo ndakorwo na ni miene yo na no guo gwathiaga so kira muko no mamu wanyu ri kana cucu wanyu ri ni worithagia ng'ombe no baba wanyu mungetho niwe unire ngo na thaburia ni yakiama koguo na ringi iteka ndari na hathara we nie kurite iria thaburia ni yakiama ndari na rino ne ngiturika nie yakurika ni ngurio tauni ni gasi na nie ngurite ere tingeiteka ni kumaanisha acio mauga responsibility nao ni morage matiari ng'ombe akiri ya mutumia kari uroraga ng'ombe no ni mutumia na ciana ici ngo no unire ni mutumia kariko gakona no wetiria nduke mathinge ni mutumia etiguo koguo muthuri ucio iria riu ringiteka githeri kiu kingicura no agia na hathara. He has nothing to lose. Na nikio ndauga atiriri we uranjigua ri mundu nginya marriage ya tha ici tita ya tene you see tari uri njiraga andu aya atiriri mamu wanyu angiuka gugucerera gwaku ri na no igua areretwo hindi yo aroya marika githeri akagirwo ngimari ukore muthenya ucio ni ndiraruga ri tiga guthigicagia ukinjambagia ndaikarĩirwo no maundu macenjetie tiga uthi ukinjambagia ati ni ndaikarĩirwo riu we mundu rume urugame na family yaku mukiingirana ri tondu anake aingi na arume aingi ri their only problem ni ati neri eragwo go agathie come agoka thaici thikari anyu kwira mundu go akwira where and why neguo you have to explain why am I going come why am I coming kana tiguo nima riu mundu rume uyu mukiingirana mutumia one of the protection ni atiriri ote ku solve maundu maku na mundu waku. The moment you involve your father, the moment you involve your mother, the moment you involve your sister, ati sister we ko he ni na to stress sister we ko reke ngwere sister ndu tuturi turetwo nawe ina to stress
ndenda uke tondu uyu nie mundu nie ndiroe ni u. Then what have you done? Wa build hatred between your wife and your sister. Nima na wa mwe. Anytime sister yaku akona wina stress. No menye sister dakiraga. Matikira. Mam. Reke gwire karanja onetio mwaki. Kimani ararira maithori. Niki Ngai. So mutimia no ngiona uri athikithagia hindi yo hiki. Amugiite brother gutire mundu utagiagwo. Ona mamu wanyu agiite baba wanyu no hare baba wanyu atari akwira. Ona magitigana matiatiganire mwago ni kugiana na ti ati mamu wanyu ae muraika ni kugiana koguo nawe ri jua vile utakana huyu wako. Don't expose her. Okay. Na kugituika ni gwakinya ni mwagia na thina ri. That is why we have counselors. Nema. Maundu ma family ri. Maundu ma family mendaga kuheo stranger. No kira mundu wa family na waku na mutumia waku kana muthuri waku. The moment you kamwira ri muikare ni muiguane ri umuohere ri aya matikamuohera. Koguo na riri agakoe mwega ri mamurora ri marionaga ngoma iri atumire brother itu agie cukari iri atumire sister itu agie na thina wa mwiri. You see o marionaga mundu uria muru marionaga uyu niwe wokire kwanza macoke monene wajia kugurirwo nguo uitanie mamuthuri wa kugurire gakari na ndari agurira nyina acio atumia no muikarira maramuikarira wage kuinuka Christmas ino tondu ringi mbeca tinjiga nwenda gucokia mara cukuru wira wanyu no kurira ku Nairobi. You see you have to start on the ground umire mami with a lot of respect and when ngwendete we mami no njitikiria tu riu nani ni hinda riakwa ona we haria watuhitukirie uri turi anini ri ureke nani twana tutu na mutumia uyu ri geria kumathondekera kaundu ona ni ufatie kumera ni ufatie kumwira. Yes. Okay. Respectively. Respectively. Ona mamu anyu guka kuhana tararegera tondu nukuri aciari nao maratiga tuthuri na kuregesa na ng'ombe na thuri ingi agicagi meukirie 70 years ni marageria ng'ombe ngucia ni ciigua we nyameni we niki hau ndwehere hau ona kwa mundu akerio karigwe ogecia mena mundu ni ng'ombe arariria we na ni athuri kaingi muno maragia muno we hera hau we urenda kuria bebe niki hindio maitwe guku no pancake harugirwo oye ni stress ni urugame wire mam na riu mam ri itikira tafadhali he maundu he kundu turenda guthii githomo na my wife thiko igiri witikire tukurekererie. You have to devise a way ya kuhora mukuru tondu riri okire gukwaregera guku na riu roigwa ringi muri young couple na aria maranjigwa andu anini makihikania uguo uga niguo kurahanika honestly niguo kuhana ona gukoraga andu magikwira iyo ku muikaraga ukaigwa ndagagiukire ni aregeire so uguo rauga it is purely true. Kavo mufange ugikona ni aregera mukuru ni aregera ikarai na mundu waku thi bangai kiundu kiagi gutuma mumumerie ni mamu wanyu no mufangire itondu riri ona ukoraga aciari angi gukoraga nginya na mwe mama na aciari matuike serious no ni hindi murahikanirie riu kwi maundu ma young couples na matiekagwo gukiritwo igwa uga mwenye ati ni muranjagira gitio twai wagira gitio mamu na ni worokire thini wa space itu ni wona niguo ni ati uguo ndiraiguaga ati ndaiguire kimwira njuraga riu weri ni we umire gicagi so you devise a way ya kumeria mukuru no ti ukage hau we mundurume ukamwira ati riu ri mami ndari kundu angithie. Another thing, you don't bring any family member in your house without informing your wife. That's how you're protecting and let them know. Onako ni kundu wakite nyumba ri na ni kwagia mutumia ri ni mamenyage riu kumutiri ukaga uria murenda kuri mwene riu sisters ukoraga ni umukoraga riko ni na makaregera ku akiruga ti guku ni kwa bro na bedrooms unkoraga ku agikorogocania ti guku ni kwa bro mundu nikyo kuikania tigania andu amwe na itho nikyo na kwena lot of divorce tondu andu matiharagiririo enough natamenya ono gitariria ndirona ti maundu manene kamwira tuthiete kwa waganga ati wiragwo ni kurogwo ri ona ithuĩ kanitha-inĩ ona ithuĩ rĩrĩa tuonire mũtirahotha rĩ rĩu no nginya tũkwĩre nũ ũrakũrĩa na tũkwĩre huna nyota kabisa ũikarĩte atĩ na mũndũ mĩaka 15 njoke ngwĩre huyo same
kako ugukurutira kungi you get ni maundu maya manini you come sit down na nikyo to encourage andu ara maratwirorera come for counseling ona kodure ko hiki come for counseling tigana ndeto iria ciaragio na hau uguo mta tigana na ndeto cia jeshi ni mutumia ndangĩnjikarĩra akani kuenda ende kani kuenda ni mundu ndangĩnjika ni mundu muka gwitũ ai Kimani ndĩtagwo Kimani marika merĩ mathani ndĩ wa Maina na ndĩ wa mbarĩ ya ngaya ndĩ mbarĩ ya aicaga angai wa Mbũi matika wa Mbũi anga mbarĩ ya Marigũ muithĩra andũ agatũtikate cancer. Marriage is not about muhirega wanyu kana u. It's about you and this person. Na urabatara kugĩa na knowledge. Na kĩhiko ti kĩroho. Kĩhiko nĩ ũngai no ti kĩroho. Marriage is not spiritual but it is godly. Ndikana wanyita the difference. It is not spiritual, it is godly. Na Ngai augaga atĩrĩ gũrai ũũgĩ. So you go and inquire for wisdom. No andũ aingĩ mekaga atĩa? Wĩra mũthoni. Andũ aingĩ matiaga gwĩ counselor. Gwethayo matuhuragira already ria guthuki taru ingikuonia thimu yakwa ona tuyo guo no tuyo atia tuyo ataranire ni ria kweha ni andu hakurira anake aya itu na iritu makihika na makihikania ri they are not coming for seminars tuka na mundu na reke ngwire tiga bururi uria wa andu aritu kana mundu ria muritu guti mundu oyaga insurance ate ngari ya riko that is what many people do ate andu insurance they come well jikiria iga comprehensive we ko de mutaro gutire mundu gikwa insurance mundu aheagwo insurance ngari ria iki is sawa yes no anyita so even in marriage you come for counseling when things are good we mwana kere you go for counseling utarahikania ugatuika empa tondu ningi mundu ekwaingira wendo-ini ni muguruki you see teru andu magioka magibanga hiki I don't waste a lot of time with them nina ngoja tukitenda Kiwarabe watakuja yes tondu ngigeria kwira mundu I remember digo disclose niko but I called two people tondu wana mutarani a counselor is like a referee athakire me kiharo matimenyaga no stronger ona mundu amenyaga no cio wa kuringa biyo kone kihuro no wa kuringa na ha thutha no referee akoragwo akirora ko counselor ni referee andu ni mokaga ukona aya hakuna mahali wanaenda no we doria mena ndeto no hare otangimena nyi mutachana tu ni uroraga gutire kundu marathie no kiwendo kiria ki haure kai mangihuteka I remember I told one guy give me that lady before moke na mundu ucio waku ri I want you to come alone because there is a very serious discussion ria darurie mundu wake the first time we met ngirora mundu na ni am very realistic Need hitukagira hugururu-ini need the direct so I told this guy oka there are things I want to tell you yes hema udera guteithia man to man talk agithia kira mundu wake atiriri ariru hema udera kwaririo wiki riu mokire marieri na mundu wake kari njege nayo mokire dige moria tondu mundu wendo-ini ri ndaiguaga matirundu maiguaga no gira mundu ucio ne aukirira kumera this one is different it's different kena maguru mana ta ngombe so agioka magioka marieri yes and you know what I did tonda menyire mundu rume ucio ne aga kuhuthira hakiri ngimera maundu mandenda ukwira no ma mibango yo hiki and we tondu andu aingi meciragia gubanga uhiki na ruracio uria riu mugekira tukofia na African na mikwanjo nema mwe mikwanjo uguo very nice photography na riu mwe bica na uria mugeka tundu kou and I think that is it is not ruracio rutiro na ruracio by the way no ngicoka ugikoini ruracio ugia baba wanyu na mamu wanyu na athuri eri na mutumia omwe ri na kuria uthi ukore muri andu atandatu ri ruracio korwe ruthiri ithua yangitukaga etagwo mbogi yokaga guchafua jana mbogi na camjes riu ri andu aya the young people let them come nigetha mundu ambe amenye rules ciake as a man utari uranyitana na mundu ucoke wimenye traits ciaku na mundu ra munginyitana nake tondu andu aingi maratengerera juga gutocia ni cikire cukuru ri juga andu aingi matengeragira kihiko ni maundu meri matatu loneliness dry spell na pressure haya danyito dry spell macio ni tuli mariria indi atuga ni matatu mariko loneliness dry spell na pressure okay pressure iria mundu aheo ni society
kana iria uraheo ni muiritu mwacemania nake ni rona tekwo ni mundu ungi kana mwanake otekwo ni mundu ungi Raspero ni wakimenya ni riwa riko riarite gutire handu hena utheri niguo loneliness ni murimu. Loneliness is a disease. You are not supposed to get married when you are lonely. Anyway, how to tuma ekitucoke rori ni amuthuri toga muthuri ni go protect umuthi ni gwenda atuikare hau muno ni go protect mundu waku. But we ora protect nari, do you have the necessary equipment cia go protect? Ndegwa wagweta kiugo kiega muno hau wauga kwimenya ni muteithagia mundu ndarigwo atiriri kwaiya gukonjikaire giti giki ndita muthoni na ndiui andu aingi muthoni mateko meui ona ngioria mundu nuri ona interview ni ri mundu akiaje gutariria horo wa kuria umite gicagi gya kwao ni wakana na agagutariria ndigo ona andu aingi makenda kwimenya mathia baratumwo ni ugi kundire na thina naguo no riu hari ugurukite ndaga ati uthiurore ngomi yakwa nyu yakaneretagwo Kamautawe we riu wambie kwimenya. No, that is not who you are. Ni wagire kwimenya number 1 who you are in God. Number 2 umenye your weaknesses. Umenye your strength. Tondu mundu wothe utoi weakness yake ndari hindi aga succeed in life. Tondu wagire kumenya weakness yaku niki gikugwithagia na ihenya. You know, tigani andu matatuika realistic ginya kanitha-ini ri ugiuka wi mwanake ukamenya atiriri kando na mutumia undahikia ri ni ndahikia mundu uria maitho makwa makenagio tondu kihiko ti ngoro no Ngai uroraga ngoro na masajon haya no Ngai na sajon uroraga ngoro kihiko namba kwanza arume ni maitho ono gikona mundu ehonokiti haria mbere ikarite u mbere ya Ngai maitho ni makire magucagiriria maitho ni wekire uroraga uguo kona atiriri sura teria heka rwimbo ka muthungu thukaina gwa atiriri no namba ya sirwa he ire ndikari wakaiguite ati kadeuga atiriri ati sura ria nyendaga size ria nyendaga na ningi mwiritu ni rwanjikarire riu kande ori ni oi sura ria yendaga no menye kuhikania ri gutire magic ikagwo utige kwenda andu aria angi kijokere hau gutire magic ndu andu angi meciragia wahikania ndugucoka kwenda andu angi tiguo ndiciragia ati ni kuri maitho mamba mora guti utumumwikagirwo maitho ni ndi mahingukaga piu kwanza riu no karora na kiaingi maria na ketiaganu no mahikania makigia kana ga keri niyo makoragwo na andu niki gitumaga nginya ona mwanake uratuire muhono kwe kanitha wa kurimbaburia na agikinya miaka 5 kaigwa tiringani aya andu aronekirwo akungumirira kaigwa tiri na ni twamwikirwo ikia tukimuhoera ri kai maitho ya andu amahingo kari kuhinguka marahingukire you know tondu kihiko gutire magic kirehaga gutire magic kirehaga ati riu ndukuona na he mundu aiguite akiuga ruthu ni ndakumithio horo ucio muno ati arumere thuhikanithie tugurirwo uniform tunawajua confidence tondu andu aingi tiga ni beteri ni ingira mundu ndiri mundu kwaria mari ndungikararia ndungikararia ona ni ukunjitikira kana nyita nima riu kundu uguo weci na gutire magic ikikaga riu we niwe ta mundu rume wambe wimenye umenye my weaknesses, my strength. What are my weaknesses? Ni muhiki uri kunyonaga uguo ona ndi mbere ya Ngai ori mwe gacomoka ngauma mbere ya Ngai. What kind of a shape? Ni kuri tuthimo huragirwo we mahoya-ini urukiire kwi mundu ungikuhurira no ngikorwo we ni werikitheirie uguo ndakara Ngai ni witua we uikaraga iguru ukaga gukuthi kuria na kunyua gacoka matu-ini. I am telling you ukuri gathi ihenya na family yaku iko tondu nginya me kanitha-ini ri iko ciao ni iragwa. Let me tell you this opinion of Pastor Bull kuria muracemania na mundu, it doesn't matter andu maracemania kanitha-ini iko andi maracemania irabu-ini magatorania, you know it doesn't matter gucemania haria mwacemania na mundu, it doesn't matter how mwambiriria ri what kind of a foundation are you going to build. Foundation matters. Who are you? Tondu kuhonoka is not a guarantee no uturie kihiko. Actually akorwo kuri andu mafirite ihiko-ini ni andu ame kanitha-ini tondu marenda mutumia ariage mahoya na thiomi na inyu arora mundu haria mbere na gathuti uguo wona uria rungarite na hallelujah praise the Lord praise the Lord reke ngwire tio muririaga uthia uikagira nyumba gwakora mwanake ora waregire wagucagia mukokoteni miaka 5 ni anyitana na mundu ni agura taxi yake ni aka
no gikigia kuhana ma sharpshooter ikiwa praise the Lord urauma wewe ugagitia hau ikiwa hallelujah yakuhurira wi guku kiuma kaita makama babe hallelujah token ni ciathira mundu meokera mutumia token ni ciathira nderi andu angi mundu rume ndagire gutagararwo ni mutumia agithie wira ndirerwo njake nyumba gitanda kingire gatagati tikiu ni gitanda kia ruthingo-ini mundu aumire mwena wake but the point is gutagarwo ti kuga ati ni watagararwo ni kuga mutumia waku ndagire gukira guthia kumatha we utigitwo nyumba utigitwo hau gite-ini na remote niguo ati wathie kanitha woka kanitha mande gwika atia we uranjigua ndore intercessor ti wira nguhete ku kanitha-ini umekuja kufanya nini but in feeling in Kikuyu the real gutagarara kinyaniri enge ya fio ire ya kwagarara yes it is both physical ni physical na figuratively no nyita ni example ya riri mutumia waku ndagire tigo korirwo rutaga wira wa night shift umagira wira utuku tigo korirwo rutaga night shift yoke kondari na wira muthuri uyu ndai na wira ni kiareka hau okire na rigiro uyu arokira ikumi muthuri athuri murahikira ugigacemania na mundu murie ni atiekaga akorwa kwira ndiri no ndu ndiretia ngairi mwire mbethe wira tige na wendo tafuta kazi wachana na kutafuta mapenzi I support wewe unatafuta mapenzi na wanaume wengine wanatafuta pesa at least have something yes ne mane guo nigetha riri ona gukona itio haria najuga mundurume ni kunungaga thithino mundurume ti maraci mundurume ti guthondekwo ndwara nacio mareke ngwire ma aire tu mugurukitio ni oi nginya kanitha-ini kuria nakega no unyitane na mwanake orekera mubuto wa material na kiratu gia sport but he is a very hard working man urabatara munyitane kimubuto giki kihenahenagia na kiratu gia sport na ni kada njega muno irabatara tu tondu wi muteithia ukiomuteithia umuteithie nginya dressing code no gikonda mundu me withambite agathera athondekaga tutwara agacwiri kejo agathondekwo kaundu tumaraci ndakwira na wewe ni ate he kindu rarehe kai tondu githe mutita gwateithia wagiuka kundeithia kia gikorwo ndibangite maundu macio mothe alafu riu ngikona mundu mahitia mangi mureka ri nitugayuka kwaria indi ya hunyo kuona haria mundu reke ngwire ambania ina onako murugire mutigwithambiria ri ambania ina mundu handu ambania na mundu handu tondu mahitia maria mureka ni kurora mundu uyu ri ena indo ciake ena ki ukariganirwo atiriri agigakinya hau ri onete andu igana na ndimeraga mundu ni okiritie miaka 40 wina ngari na wina maundu manene na ndari ahikania no ucemani na mundu wina over 40 anahikania uga so reke njoke point ni aragutwara kwanyu ugakenererwo ni utwirire red flag ugerogwo mata makaitu akena muno muthoni kairetu gakwa sister ni wageire kuona hari andu matanakena you know tondu mundu ni aragucanirio mundu mwega ni agucanagirio I'm speaking from experience ndigenda kwaria muno ukona ni kuragia na resistance kuri andu maraigua ati ni turatunyukithio mundu wa bata no riu ani marorete makona ati mundu uyu ri ndai na value ingi reke tumuikie so this man you are the role of a man toga head kidu githo providing ni providing protection niguo na uga no nginya korwa ri well equipped mundu how are you providing tari utajira atiriri no muige soja hari ona tari njuguma acha Julia soja no mumwe mutware Somalia na njugumeo ona tiga Somalia ona tiga Haiti ona State House no athi hauja by the way Haiti Somalia ona State House no athi hauja tondu every level ni rafatara ukorwo wina knowledge true arume ingi matire knowledge ya marriage marugamagira marriage ciao kuria kwa mucinga marugamagira na thibu na kuria gwa kugitira na thibu na ki maumaga hau na vest na kinyana makahinywo ni muturire so that is why you are finding so many divorces our men need to be empowered na timari hiko-ini ngwirire atiriri mundu ndaguraga indo cia bara we bara-ini mundu ndagataga insurance we accident ini mundu ndaheagwo NHIF we thibitari ni mbere no nginyo ko ni woire mbere one kafe ko ni ko expire so these young men they need to be empowered ni turafatara kwaria how do you empower yourself how do you handle especially anakera maenda kuikania riu na ni ministry ya young people mamenya uria amami mahikanagia ndungiuma ogethe mataro gwe baba guo kana guka guo gicagi
na ithomo ici nĩ cia bata mu I wish andũ no mamenye ũrĩa ũramera nĩ cia bata tondũ nĩ mathaga ũraheo ma kwĩrũgamia you are being empowered nĩ indo cia kũgitĩra kĩu ũrenda gũthondeka na ko gũthi kũgira gwaku kaguo we atĩ mataro nĩ ũgũtara ũrĩa ũkũhikania na baba guo gĩcagi umenye mamu wanyu ndaikara gwa vanyu nĩ kũmwenda nĩ ũndũ atarĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ and that woman you are marrying ena degree ena diploma ena mbia ciake Iko kinya nyimbo cia tene waigua ikĩinwo waigua nĩ ũgũthiĩ mũndũ tarĩ kĩndũ nĩ gweragwo no mũndũ wĩ kĩndũ nĩguo kĩrwa bibi andũ nĩ kwaria bibi andũ menda makaria to you know why if mũndũ ũyũ no ndaikarĩte gwaku nĩ ũndũ wa thĩna araikara tondũ mwĩna wendo mwĩna itĩo na nĩ arona mwĩna future tondũ in case angĩaga indo icio ena ũhoti wa gũthiĩ kwĩikaria no amami ndwe harĩa andũ mokaga gũtira magĩtwĩra hati ũgĩkũyũ-inĩ tene mutumia ndangĩathire arathiĩ kũna nĩ aingatirwo kwao na gũkũ ndarĩ agĩa kĩndũ andahane koguo anake matigathiĩ gwetha hau ndemeraga direct itegwĩtigĩra matigathiĩ gwetha kĩrĩra kĩrĩa kĩgiĩ mĩciĩ ya these days na kũu nĩ matwa mahinda ma hĩndĩ ona timo maya wako gũthiĩ gwetha kĩrĩra kĩu gĩcagi you are going to totally fail nĩ maũndũ manini mũno I'm saying this without fear mwagĩrĩire gũthiĩ gwetha kũrĩ athuri acio akũrũ megiĩ kĩhiko me gĩcagi nĩ kũrĩ andũ generation ĩno nini wathiĩ gwetha kwĩ mũndũ wareheirwo mũirĩtu ũcio tondũ cũcũ witũ anjĩrire mũndũ athiĩ onwo nĩ mwanake kana baba wanyu rĩu maybe your father and my father are friends baba witũ akerwo atĩrĩrĩ ndarora ndegwa mburu na mũthoni rĩ nigetha ndũgũ itũ nyite rĩ no maikaranie ũkerwo kwĩ ndegwa mburu gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũgoka kũrĩa abangagĩrwo metha-inĩ ũgũthiĩ kũ you have to stay there ũmũthĩ no ũhote gwĩka ũguo can you go and get an advice from that man githĩ ti ũrakwĩra atĩrĩrĩ ngwĩre mũndũ mũkandaga gwathe reke iria rĩitĩke na nĩ waigua ng'ombe ĩyo ti mũthuri ũcio rĩithagia matũra mũng'etho na mĩkwanjũ ngũ icio nĩ mũtumia unire ndakwĩra niĩ gwakwa rĩtingĩitĩka ona twĩkorwo tũtekwaranĩria rĩitĩke na nĩ ngasi ĩyo nĩ ngũgũra na no nĩ ngũgũrĩra ciana rĩngĩ nĩ horie tũnegenanie rĩrĩ ihoru nĩ kũrĩ practices na tradition na mamwe ma maũndũ twĩkaga ma gũtuoha ithuĩ enyewe biũ ngwĩciria we have a lot we can talk about na rĩu tukiaria horo wa nikyo ndauga ati tukiaria horo wa mundu rume uyu ri ni aramenya ara protect ki ni aramenya ara fight naki ni aramenya challenges cia tene na cia thaici you know that is why you are seeing so many divorces especially so many young people are divorcing they are divorcing tondu gutire mundu uramenya tiga wendo na dry spell marehire no menye kihiko-ini ndithia thikũ nyingĩ let me tell these young people ndithia thikũ nyingĩ andu mahikania ona umuthira mukirwanga ni twatwa muthenya ki mura nginya wiki igĩrĩ nginya mweri ni mukuringa mukoma gitanda kimwe ndona nginya guku studio kirorwa ati ayo atwira atia na tureciragia no muthenya mpaka 1 month munaenda hapo muikara na mundu hau if you are not empowered riu kwanje guthi gwetha na kuja kihiko is not about sex is not about sex. There are so many other. Sex is one of the pillars, but there are many other pillars that you need to understand. Ile singetuma utore na mutumia ucio na muikarani nake. It's not about sex. It's not about love every day. It's not about laughing every day. Na ti story kuri muthenya mukaga mukorania ciana ni ciokire ati no gukororaga ni ngania mugakoma na mutire na oru sometimes even you don't even have a problem with somebody no ndurenda kwaririo and you have to know that tuthirio tindeire mundu hau nikimaka motaranjariria ndararia ena mathina make niki ndakarire you come and see your wife is angry thie wikirire irio ri ndugukua ria tomorrow will be a good day you see not you be a mom reke ngwire ni mom ni ri kura de na stress tondu ni urende ona muthoni akindwara ona ti urende ona uyu ona ndaragwetwo urende ona uyu akindwara ati nake mami wanyu niki ucio eka riu nake ndaramumenya ritwa tondu ni amenya riu uguo mahitania
mwana wakwa nĩ agũinũka na ndierĩga kũreherwo ga shopping kega nĩ akũi andũ acio angĩ mena advantage mũhĩtanie nĩgetha marĩre nĩgetha marĩre out of that marriage ona mũndũ wa kĩrabu arenda mũhĩtanie nĩgetha ũthiĩ ũrage kĩrabu ona mũiki arenda hau mũhĩtanie ũtindage ũkĩmwĩra no there are men who are I usually call them silly men that ũthiaga kwĩharĩrĩria he mũhiki na mũtumia waku oh yes muno mana nĩ mahũraga thimũ ati ukamukora handu na mwikini gwakwa ndiheagwo thayo rĩu mwiki akamenya atĩ ho nĩ thayo ũtaheagwo ngũgũthondekera cosmetic piece ngũgũthondekera gathayo nĩguo na makĩrwo athiĩ kwa mwiki ũcio ũkoraga mũthuri waku mana nĩ wa kanitha agĩteng'erio nũi nĩ mwiki ũyũ agĩikagĩrio mapiro ngai na kinya gwaku ndathekaga ũkarigwo atĩrĩrĩ haiya Ole mũthuri wakwa ũrĩa ũkoe serious you know tondu aiki aya nĩ mamenyire how to create a kind of cosmetic piece mũthuri ũyũ arekwo tũndũ we ũtamuonagia but you know the problem is inyuĩ mũtiamenyire na mũthuri ũyũ arĩkia rĩ nĩ egwĩta mũitũ rĩu nĩ wĩra rĩu ũrageria kuga atĩa maikĩrio mapiro tondu eni muthime na gĩpiro umuguthe na gĩpiro nyone reaction kanie kaundu endete ka you see nĩ inyuĩ mũgũ create kaundu kau but this man wĩra gũtirĩ actually the first protection near this man from even friends. One thing I decided when I got married, I don't discuss my wife with friends. I don't. Nanye da kumuonia gwakwa ni kwega. If I really have a problem, ndiraigua no nyende gushare na mundu, I know andu ari ngihota gushare nao. Matakahota riria tukaiguithania na mutumia wakwa ri, matikahota gu create kiundu kiu na manya ndikona wanyita the point. Muno. Tika muthikiria ni mwero ni ranyita. The point is atiriri nĩ ũretha solution yo muthi imwe iguana rũciũ nĩ wera mũiki ũyũ wa mwĩra rĩngĩ mũkona ke wĩra-inĩ kana harĩa mũkoragwo nĩ wamwĩra mũkaguo na nĩingĩririe heho onekaga ona hana then the moment mwaiguana mũtumia waku rĩ mũndũ ũcio nĩ akahe mũtumia waku gĩtĩo na muonage wega arĩ muonaga nĩ akamũhe gĩtĩo ndakamũhe gĩtĩo so what you need to do nĩ atĩ kwagĩa na thĩna thiĩ wethe mũndũ ũramenya especially a professional counselor tondũ nĩ ona ũka kuhe maũndũ macio mothe rĩ nĩ ndĩramenya that is not the main problem there is another root cause major ũndũ wa mũico nguga atĩrĩrĩ role ya mũndũ nĩ provide nĩ kuhe mũtumia waku tũbeca nĩ kũmũthondeka gacuĩrĩ njuga every beautiful man no ũguo wĩ mũthaka harĩ gathogora ũthiĩte nĩguo he thogora ũthiĩte na gũtirĩ mũtumia mũcong'i gũtirĩ mũtumia mũcong'i gũtirĩ mũhiki mũcong'i mũtumia gwĩkĩra gakuo kega gacuĩrĩ na tũtwara tũthondekwo ona we wa mũrũ ndũngĩtĩkia na tũindo tũingĩona tũthogora mũno aca ti mbeca nyingĩ you just be creative provide you provide for her na ucio rauga ati ndonage muthaka tiga ni mutagituonia ni gakorwo to message amuria ngai riu mundu ucio namenyaga uria mundu mwega na nake andimeraga mamenye ni mutwiraga mwacogothwo no mutwiraga andu aria mutarenda aria murenda uiguagerwo atiriri kai ni muthuri no one no aria matarenda uiguaga atiriri tamakahe kimundu kirajogotha so you as a man provide for that lady kiu kinini wina kio provide mwaririe wega and life will be good niguo asante tugesummarize thome message cigano na nĩ ũragithio mũno nĩ Chelimo arauga nĩ akwendete mũno we mutarani mwega na nĩ ona nĩ njiraga andu atiriri ati hau nĩ mageithikai mũno na wapenda Emily Kiambati asante sana nĩ aratwirorera na niona nĩ njiraga andu hindi ĩrĩa ũretha mutarani etha mutarani ũngĩkũnyitĩra na God very specific ĩtondu andu meciragia gutarana no kwaria nĩ rĩu hau nĩ andu moragĩra ati no kwaria hapana nĩ mũndũ toguo Ndegwa Bull pastor arauga mundu ati ona kungithike undu thiri ciaku ci handu that is one of ugo niguo iyo niyo watho mwe wa counselor no tore okoro na watho korwo na ndagitari that you keep secretary ni mundu agioka haria ngoragwo njagiria kuria mwena wa Ruiru ndio turageire handu ni ndio turaka ungioka one of the assurance that whatever that we are going to talk to you we are going to talk together it will be between me
and you ona mutumia wakwa ndikimwira he kisi ndareherwo hau ri no I cannot share nigetha video no ngigoka na muthuri ucio ri ondu tariu ngiuka unje ati nie ni ndiragwire magerio-ini na riu ni ndirakireithirie nyeni cia muthuri ndirai na guku you see I cannot go around sharing that tondu ringi ni mugoka na muthuri ucio na nderire andu akanitha riu nona muci waku ni wathuka so no wega mundu akirore nginya no arathie kwariria nima na ni mathina magithiragwo riu ningi no imagine ni mukamite nimo raise it above mathina mau na ni wona ni mathina mathirire Damaris Jerry arauga ngugeithie Sammy Samist arauga mataro mega muno Ngai akurathime ni njui ni tugwethana tutire na matha no gicokere kuri andu mangi gukora na nitwakena muno ni ndathoma maundu meri ati ungigathi kundu wone ukiendwo na wage tuhe tactics cia gipiri thank you muno thank you ndacokia ngatho muno ni undu wa guka guku muthingi ni muraruta wira mwega thank you na mukinyire o hau thank you kuri eroreria itu thank you kuri management ni undu wa gutwitikire tukoro haha jokita gukukata cia one of the management witago Wangeshi ni tondu wa kure gwitu na Rumoro na ngagicokeria Ngai ngatho muno mwirori bitu ungienda kunyona uguthie Facebook wethe Ndegwa Bull Kenya kana Pastor Ndegwa Bull YouTube ni Ndegwa Bull TikTok ni Ndegwa Bull hujagiria handu hetagwo Ruiru bypass Ruiru bypass house stage yo ya bypass ungikinya hau uhurire wi house stage ukuoera guoko guo haria turahunjiria ni hindi turathire hau twina 3 weeks ni turaka kanitha na office nigetha mukonaga handu mungikora for the last like 3 years ndikoretwo ndina office na ndikoretwo ngiona andu but right now kuma next month every Thursday ndio ndikoragwo ngiona andu prayer and counseling every Thursday kwambiriria thaa 5 kwambiriria next month ni turagire na handu ni hindi turaka ugenda kuginyira namba yakwa ni 0721 151 743 0721 151 743 no njari nayo WhatsApp no njari nayo through calls ona M-Pesa no hiyo Ngai amurathime muno no wikia kanyabo na ndacokia ngatho asante sana God bless you so much nijigwira wagweta YouTube na nitukiona gogitara andu no wega umihutie yes YouTube yakwa ni Ndegwa Bull Official ngithiwe the Bull Official na Facebook kuria kaingi utangijaga ni Facebook na TikTok wothe ni Ndegwa Bull ukitafuta Ndegwa Bull uria umaga ona suka bagani oi niriko ndongoretie ku wetha Ndegwa Bull Kenya kana Pastor Ndegwa Bull ni ukunyona Facebook YouTube Ndegwa Bull TikTok Ndegwa Bull nema Ngai witu aromurathi urathimo muno nawe ntwakena Ndegwa Bull ni Ndegwa Ndegwa Bull no yo Ndegwa asante God bless you Direro this is amazing show a show worth listening loud and clear looking smart and presentable asanteni. The topic is worth listening. Kila na heri to this TV station Humbles host asante Dorcas Mash Degio muno inyothe moto tumira ndumiriri nguhe na rigitio kinene tucokie ngatho ni ukuri inyue gutwirora gututhikiriria ni ngatho muno makiria wagicoko geithanie muno na ni twagikena no tugugwita nigetha thie na mbere na gututara ni cirugame na makiria tara ni aria mataranaga na mithingi Ngai akurathime muno mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull ni njitagwo muthoni wa Wambugu Nyarari hau niho gwikirira gaturumo ni thenya